Ciĩko cia nyũmba kũmomoka igĩakwo na gũcũngĩrĩria hathara nene hamwe na nginya ikuũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ciongererekete na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmenererio na njĩra nene nĩ mũingĩ hamwe na atongoria. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie rũhonge rwa waki gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo NCA gũthingatithia watho wa gũtigĩrĩra mabundi othe arĩa maraka nyũmba gũkũ bũrũri-inĩ mena certificate kuma rũhonge-inĩ rũrũ itemi-inĩ rĩa kũrigĩrĩria waki wa nyũmba itakinyanĩirie ikĩro kũrĩa imwe ikoretwo ikĩmomoka na gũcũngĩrĩria hathara nene na nginya ikuũ. Na hao watapatiwa card za accreditation kuhusiana na vile wamefanya trade test. Ikiwa wewe ni mason, plumber ama tile fixer utapatiwa hiyo card. Maana yake ya hii card ni kuwa inakupatia ile uwezo wa kufanya kazi ukiwa nayo kwa construction site. Ni hatia katika Kenya kufanya kwa site kama hauna hiyo card ya NCA. Maabithaa aya marĩtie gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kũrĩa mathomithĩtie mabundi matanyihĩire 300 ũndũ ũmwe na kũmahe certificate. Twamenya maingĩ megiĩ NCA na ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo nginya tũkĩgitĩra na matũhe kandi icio rĩu tũtigũcoka gũteng'erania nao. Niĩ tũrateng'eranagia nao tondũ rĩmwe nĩ mangorire kũrĩa ngĩruta wĩra itarĩ kandi ciao, ndamona ngakĩrũga ngakĩũra wĩra ũgakĩrema gũkĩrutĩka. Ndamenya atĩ he maũndũ mabataranagia ta site-inĩ maria itaroĩ ta rĩu nĩ gũrabatara ũgĩthiĩ site no nginya ũkorwo na reflector, helmet, gũgakorwo na signboard ciĩna contractors arĩa me kũu thĩiniĩ. Miaka mĩingĩ no ndianakorwo na maratathi maya rĩu ona ndamona no kũra ndĩroraga ona ndĩ mũkũrũ ũguo ndĩramonaga ngatema ihenya rĩnene mũno ndũngĩhota kũnyita. Tũrahĩngĩcagwo nĩ maũndũ maingĩ rĩu tũgakorwo tũtirĩ na kĩrĩa maũndũ ma mĩako tũtirĩ na idea ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũbuata no NCA nĩ matũbundithia ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩaka na maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩbuata. NCA nĩ matũ-train na matuonia maũndũ mangĩ tũtaroĩ nĩ tũmamenyete. Mũmbunge wa Gatanga Edward Mũrĩu na ũrĩa ũnyitĩte rũhonge rũrũ ũgeni arauga mabundi aya nĩ amwe arĩa megũkorwo makĩheo mawĩra ma gũcokereria riri irathi cia mathukuru ma mũingĩ gũkũ Gatanga. Wĩra ũcio tũraigire ũkũrũtwo nĩ anake aitũ na airĩtu aitũ arĩa mena ũgĩ wa mĩako na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũmarehete haha nĩgetha tũrũ the next 1 or 2 weeks tukambia wĩra ũcio nao twambia mĩaka ĩyo nao maingĩre makĩre mathukuru macio icio milioni 400 in the next 5 years icio ciothe irio gũkũ Gatanga cikĩre Gatanga intire mĩciĩ itũ intire anake aitũ na nĩgetha mawĩra namo mone mawĩra na nĩgetha manyitĩrĩre mĩciĩ. Oroho mũmbunge ũyũ augĩte aya no megũkorwo magĩaka nyũmba cia raithi tabarĩra ĩrĩa ĩkwambĩrĩrio gũkũ Gatanga ica ikuhĩ. Gũtanamba gwethwo mabundi mangĩ ma kuma na nja, mabundi ma Gatanga arĩa trained na register nĩ NCA na nĩo me haha mambe maheo wĩra ũcio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩrwara Gatanga kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ngiri cigana? Ngiri cigana?